thengio githie na mbere na kwirorera Inoro TV tabarire eno etagwo Inoro rucine yambagiriria na mohoro thinacara tugathoma mawoni manyu tugathoma kana tukamuramura magatheti tuna Njoroge wa Githĩnji tugoka ithaa rĩa mbere rĩa mugeni na ithaa rĩa gatatũ na rio rikoragwo o rĩa mugeni na ni ageni arĩa tuonaga mukiuria eko nioke tumurie ciuria nioke orĩire ko nigetha agicokia ciuria kuringana na ũrĩa bũrũri ũtariĩ kana wĩikaire rucini rwa umuthi thĩinĩ wa studio twina mheshimiwa Cate Waruguru ni mũmbunge wa guthurwo county ng'ima ya Laikipia ni uhoro munene. Karibu sana mheshimiwa Cate Waruguru studio. Thank you kama wakang'ethe niguo ndi mutumia mukenu muno ni kuroka kwa Inoro muthi. Karibu sana na makiria gukuona mwina Githĩnji niguo ngacokeria Ngai ngatho ni kabreak kau kanini kakoretwo Inoro-ini na ngauga thengiũ ni ngoretwo ngimufuata kuma muciĩ na ngona cio iria mureka na ni mutite wira mwega muno especially kuhurana na murimu wa corona kabisa. Thengiũ muno kuri inywe na mutheske Macharia na gathoni wa Macharia thengiũ muno ni wira mwega murarutira ruriri rwitu niguo thengiũ ngatho cio ndaciamukira handu-ini hao niki mwaikira muciĩ uguo kana no maundu reke njuge no mene because nikio ndirakihurukite andu akora gwitu Laikipia ni maheire rutha ngigithie kurora kana auto ni mutumia mugimari ni ndacokereria su ya kiroko. Congratulations. Asante yorano gukiuga congratulations ni uranjirire tucogie mwana na ndakirirwo ni Mrs. Kena Merina atukirio barabara ativia tukuite nduma na marigo tucogie kana tona ni twega. Thank you muno. Niguo Asante. Good. Reule Laikipia ihana atia no wagikara kuo mwaka mugima wamekutembelea umeongea na wao? Laikipia ni njega tutikuga ni tukunegena muno Ngai ni akoretwo ari mwihokeku ihinda riu riothe ria corona na njuge gwiciria ko kwi maundu magiko magituma andu manegene here and there one ni gukorwo muhuko wao huthite na andu gukorwo ringi biashara ciao ithukite ntondu wa murimu wa corona na makiria nginyagia andu gukorwo biashara ciao tau ntondu wa curfew wakora biashara irahingwo tene na andu ingira mari thini wa jua kali tutawira 24 hours tau na nyukini itukona economy ya 24 hours ukora mawira marutu tukona muthenya na kaingi mawira mara makoma magitherema makoma makiruto mathaa ma hwaini na ntondu wa murimu wa corona wakora ingiri makoetwo mena mathina na challenges cia mbeca wakereri ngini githomo tondu tariu ungwica ungikona arorie bunge muthenya wa hwai yonire bunge makinegena tondu wa mbeca cia CDF gukorwo inyitio tondu akorwo guti na mbeca cia CDF na mbeca cia kuta development ni gukora mbeca itira circulate thini wa matura maitu na koguo aiko thirikari ndingihota gukorwo ringi tugakorwo tutahota kurungamira maundu megie githomo megie uthii wa na mbere development ginya cia mathukuru macio ugakora guti na mbeca na andu makahinyiririka njitikiria ndumiriri yakwa ya pole kuri andu akure itu aria majengo ni arataku na muno ni mathikagiriria ngogoyo kuri mwaki uracinire nyumba ciganona ari hakuhi na kuria gwa chifo na so ningwenda gutuma ndumiriri yakwa kuga turi hamwe na inywe na ninguthi na mbere na kumunyitirira ta maito wanyu na hinda ria kinya ninguka kumucerera. Good, thank you muno. Riu muthenya wa muthenya kuratanyo hikafi no yeherio kana no yongererwo na ndegwa gweta horo wayo ni tondu wa murimu ndi we wita mutongoria ungiuga atia hakinya ni kweheria kana kuongerera kafyu hihi? Well, kama udi on record gukorwo ngitengerania na thirikari na kwaria thirikari metekere kuhingura bururi niguo tondu current no juge niguo twina third wave na heane disappointment yako na andũ nungamagirira andu ni marigwo niki border itu na Tanzania itarahingo tondu ndiria Kenya twahurana na murimu wa corona andu a Tanzania matongoretio ni president wa Ugito Pombe Magufuli matura matunyururagia makiugaga atiri marera Ngai thengiũ muno tondu corona ya Tanzania yatumirwo Kenya na Magufuli is on record akiuga ati ithuĩ turari toro hindi andu mari on lockdown na kera andu mari magagwa ke mathina bena kwenderia bururi wa Kenya irio na bei iguru tutikurwana nao na mathiri na marakara no ni no nyende kuria president uhoro wa border control gatagati ga Tanzania na Kenya tondu andu a Tanzania ni hindi marokira na ko ni hindi covid icacite ithu tukiuga twa deal na third wave kwa ru ni hindi mabetie ni no njurie tuko tugicontrol borders icito nigetha to protect andu no ni no njurie president akugikorwo dako lift curfew aerie curfew ri othe tafadhali ni rutwo thainya itwaro nginyagia thaa thita andu makihuruke kuma thaa thita nginya mathaa maguthi nginya kiroko-ini but as it is no ngire kama bururi utu hatikaini utie mbeca thirikari suppliers matirariho
county government matikuri ha suppliers tondu gutina mbia circulation ya mbia gutire ahuria biashara especially beca ni wenda beca thie kuria andu mahoranagia ciringi muigire uhoro wa guikara weteria ati you make a big turnover nigetha korwo ina beca muhuko gutire, and therefore biashara ici cia mari biashara ici cia miako biashara ici cia juakari mechanic na ki ko ni kuo beca iri na ko muthenya uguthira thiini wa thainya ni ndu wa curfew ni kuga mundu ucio gukinya thaa imwe ni ahingira wira inuka uguo yongererwo nginya hapo ni digioria president ni gukuria na giteo mihaka itu especially muhaka wa Tanzania andu a Kenya nio makuhete wigiririki tafadhali turore na tutigutika tukwali orwa nyumba brother itu na brother itu we ni arekereirie mihaka yake as it is. Tanzania border ni rorwo na border ziri igiciri volatile ni rorwo na baigire mathaa makafi ni mabambatirio nginya thathi. Good no wacira wega hau atire mundu ukuhura kwa jadu biashara mayo kwenda muno Cate nindakuonire kundu gwitagwo Hell's Gate. Yes. Muna wajiro wa Chege mugika campaign. Bere yo head waritie thutha wa mweci mwakangata kutuma marua. Na ukigate ugo kangata oiga niguo ground ihana. Mwathi Hell's Gate murakuria ground oyo kana ground tofauti. Well, like juge goya ciuri igire kiuria kia mbere ni kigie marua mara kangata andikire president na ngurugama na murugamo wakwa because the mutumia very principled ati marua macio kangata andikire president was awakening call na marua macio mari mama na maundu maria kangata aditi no makoro 100% rigi matiari kurigana na uria andu igire o maoni mao magenda kweana no kangata no watumire nginyagia tugakinya gwikasaga na 3 igitwa na ihenya muno nigetha tuthi tukarore maundu maria marikuo issues cia uria kangata administrate marua macio nisikoretwo ciari na controversy no nie ni nguga muwe lakini haki mpe kangata tigairo ari uria akinyire gutikaniria ariki thiini wa media kurigana na we akiuga twamuhurire tumurutanĩtie nja itura of which me I feel hari kambe yakwa area because I'm pro government ati no nginya tutige biashara no yakwa ya mundu kumuhurira magutu mahiga mukimwika mob justice nginyagia mundu mukarus battalion yanyu kambe kauma andu magithia kambe riengi na kuko ni kuga andra mari thiini wa kambe yanyu urikora guti mundu karia na guti mundu kauga that maundu matirathi na njira ria agirire uhoro wa mani ati orona riu BBI twina wira wa kuruta mashinani tondu tikuga MCAs ne mahatukia uhoro wa kindu gigwitwo referendum bill thiini wa parliament thaa ici ni public participation tureka na no nginya twicoka kuri raia IEBC magika civic education yoro na ithitike civic education uko tugitariria andu wira wa mani ati he maundu merita fati uko tugitukania githurano kia mwaka wa 2022 no horo wigi referendum mundu gwitwo kangata tigani ati kangata ni aremagwo ni kwiyeherania muno na dudu na athiritu wake no wakora akaingi kangata matua make madita mainagwo ni athiritu ara mamurigiceirie of which ni hakwa digitikira muthiritu wakwa tukete niwo gukorwo control maundu mara mare kwa Laikipia kana uranie maundu ma dress on behalf of the people of Laikipia kogwo kangata ni atige gutinda akihurwo na akiheo unnecessary attention tondu kumuhura ni kumwaka kumuigata ni kumwaka kindu kiria ni ndigiuga ni nyumba uyo the itakoragwo criticism andu matoranagia ciuria itari feedback ni nyumba ikugwa aya gya kere wagwo gucokia na njira igire gya kere ni horo wa Hell's Gate yes Hell's Gate muheshimiwa Virginia ni murata wakwa nigwenda kuga congratulations to her na mutumia uria ungi marathurirwo nake na njuge ndathi kuria ground andu matiari na thina kiama kia Jubilee thina uria andu mari naguo nakio ni gacagaca icio ciri gatagati kana bemwe na namba igiri gacagaca icio ciri gatagati ka bunge andu aria mari rebel aria marahurana na kiama kia Jubilee na magithamira magithi kiama kia UDA na andu aria matigitwo thiini wa kiama kia Jubilee macinani thirikari na yaheanio ni kiama kia Jubilee nginyagia gugakia muthenya uria tugaikia kura tuko tugicaria thirikari na kiama kingi kogwo ground sawa kwa Virginia twathire na Virginia tikubatisha bahati cire Hell's Gate mutumia ucio acindire na kura ikirite ngiri 8 na udumo kugenia wa Virginia ali nominated MCA na kogwo ni kuga ati atimia twatu nyararagwo tukirumagwo wira witu ni wa guthukio riu ni tutigite guthukio turathukania na ithukiire ituraga kuma miaka na miaka na atimia mathurwo nigetha tunyihie mzigo aya ndina ciuria igire nigetha thi kuri andu Laikipia kwetukira 2248 ni namba ya SMS Naivasha Hell's Gate magithurana ri kundu gugwitwo atia kuria London no mathuranire ku Jubilee kirundwa muthenya ucio ni kwari ithurano kuria Western Kenya tukiona bara ya matungu one ungiuga atia kuhotwo kwa Jubilee na Ikuru na harucho tunire kuria Western
nigetha tuthikiuria kingi kimwe tutonyere kipia. Well, Jubilee reke tuge siasa makome mashindano ore ni ndidangiuga ni muviri wa tuthaka wa Man U na Arsenal wahotwo tiga ma feelings na marakara na tiga guthakira andu aria giraffe ndigiuga akoro UDA ni mahotire London fair game wahotwo etikira ona Msabweni twatandikirwo ODM na akiringwo ni mundu wa independent ono ko akiriruguro irinda ria UDA na tugitikira kuge ndigiuga ni ati kundu gugwitwo Matungu na Kabuchai kuria ANC na Ford Kenya macindire reke juge violence ile alikuwa was unnecessary na juge gikoni obishira tuko tugithina uthini wa githurano tuko twi handu haseke na hatika yudhiere otetagira ni odonire akihuthika reke juge niguo mbeu njithe kwa jahandu mundu gwitwo Cleophas Marara ri andu acio kuria ni kuria usuma ni mendete haha muno we andu hari na ngai hana makenagirira kira ni ndigenda kuga ni ati I think the police officers na mundu gwitwo IG Mutiambai no nginyege tuko tugicaria njira ingi necessary regi otagututeithia gukorwo gutikati uko iri haro gatagati ka borithi na mbunge na haro na iki akura na ndio cio kia ni ndigeuga ni ati haro divati gukorwo iri kuo na mbunge ara maguthi na bena ku misbehave tutikwenda na matwaro kuri NCIC kaita guo NCIC tondu kuria ru ngita mundu ta mweshimwa Millicent Omanga ati umutu aria akori ciuria tari kirira rorio ati uraugiria ati akurathire atia maundu maya kira ndigiuga thina witu uri thiini wa gatiba tutuhetwo freedom ngiririru na freedom iyo niyo iratuma mundu aingira watu arwo ngitoro igotini rucio kuma na bill ya ciringi 10,000 no coke ugacokera kamutindo gaku ndaigwa wagweta timu igire ndaigwa wagweta ni no kwa mufira wa Arsenal na Man U ndayuria Cate wewe wa timu iriko ni timu iriko supportaga nie kama ukiuria kiuri gacokia next time tondu andu a Man U na Arsenal na ku othe ni andu akwa ndikwenda kumerwo tu kura ciakwa ire verithiri kunderete no ni hari ria wonaga juria gia siasa aya kireke tutigane na kiundu kae ukihurithia siasa ni game siasa ni game is politics ni mchezo hena riri BBI irauga gitege yaku kia women rep ne gikehera ni urami support igikweheragia giteini no ni ndra support BBI no this culture yakugaga ati haha niho ndinyitiriire koguo mundu ngihutia haria ndi you disagree entirely with the document gitikia women rep ni gitikia affirmative action na tigitigia kwa Waruguru na tigitikia mutumia ro wothe ri thiini wa bunge ni giti affirmative action kianitwo kuri atimia gia gutuhe mweke wa gutika expose politically na gutuhe mweke wa uko tukimenya siasa uri ithakagwo tukorwo tukiheo riumiriria nigetha mundu ahote gukorwo agithie gucaria giti kingi ni hakwa personally ndigukonge defend giti kia women rep thiini wa Laikipia to ndigiuga riumiriria riria hetwo miaka 5 ndi county assembly miaka 5 yo andu a Laikipia mahete thiini wa national government miaka 10 ni fati gukorwo ngireka mutumio nginake agekanya ga gukorwo agiuka oro nake nigetha siasa thiini wa Laikipia tutige gutigirwo Waruguru na Sarare Korere tukubatara atimia ngi nao mage mweke wa kuingira so in short kira ndigiuga horo wa women rep na bikidu gwitwo BBI what you are saying to the Senate ikorori iwabui mishore Braki na White mudrume senator na mutumia senator oria tha ici twina ringi arume taru kura gwitu guthuritwa arume eri west and north west and east na mutumia mo kaingia thiini wa bunge ari thiini wake ari ndi mutumia wa murugamiriri wa atimia kira ndigenda kuga BBI siasa ici ciatiaga gitikia women rep ni kira nino is neither here nor there tondu kindu kira important ni ati thiini wa ciama citu turarwirira waraganu nigetha atimia makome na meke ya gukorwo makirungama nginya ite cia governor ite cia abunge ite cia MCA wa guthurwo tutagukorwo ati ntwahiririo tondu uko turi atimia ukarugama kiriko 2022 kana no tene ngai angigatwitikiria na ihinda riu rikinyanire ni ndiraigua roho anjariirie na mwathani akahe hinya na ngaigua ndina what you call deep conviction guthigiti kia mubunge wa Laikipia East. Okay. Yes. Laikipia East member of parliament. Yes. Mundu mubunge nikiaga ukira we women rep. Reke tuge gitikia women rep besa ni nini na constituencies igakora ire nyingi
na ugakorwo andu marakuona to utie mubunge nuthu you know we mubunge women rep no mubunge wa constituency single constituency and county constituency we igiriri na wira waku ni wigananire no njuge hari kindu gigwitwo development uri mubunge wa single constituency wina nafasi ya gukorwo kiruta wira no ngwire across abunge marutite wira mwena yothe ya thirikari ngakwira uyu ni mundu hotete kwa kimenya horo wa road network barabara uri iguthondekwo twina barabara cia Kenha twina barabara cia Kura twina barabara cia andu magwitwo kera cia matura-ini maitu twari horo wa mathukuru maitu gwaka mathukuru gucaria arutani ku make sure ciana iria ciitari na uhoti wa guthoma ni marahota guthoma twina kindu gitagwo KMTC Kenya Medical Training Institute kumenya ati thini wa mathivitari maitu mara mari thini wa level 6 gutie hindi gwatika twina shortage ya madagitari ara tungota gukuria from ground level no wa mundu toy todo na ni ndarigwo ri ni matura ta mari kugomera Laikipia East kugwa well thini wa BBI ni trap ni heto constituency imwe the Laikipia Central constituency na digisonoka gukorwo ngiuga ati thini wa county ya Laikipia gwenda kwaria hakwa njuge most people especially abunge atuthuritwo nao aingĩ ao nimetigirire haro cia gutwika ati BBI ni rahurwo na makieherera no nie ngera ngai thengio ni tondu ni aheire ucamba na hinya wa gukorwo ngirungama na nie ngiuga kuria bururi wakorwo gicirirwo ugikorwo ugikuracirwo mbeca uria ikuongererwo ugicirwo uria constituency ikuongererwo ugicirwo uria bururi ugukorwo wikarite ngakorwo ndi hau thiini tondu andu itu mathurite ngoro ndi maitho na ta mutumia ni ona riria arume magiire guoya na magicoka thutha magitigira gukorwo makioneka thirikari ni mibango-ini yao ngoretwo thiini wa nyumba ya thirikari na BBI na thiini wa BBI Laikipia twina what we call Laikipia Central constituency and for avoidance of doubt ni gwenda kuga atiriri Laikipia constituency Central constituency iri rungu rwa kindu gitagwo Laikipia Central sub county kodi kwenda ihurwo siasa tondu mikora ni meingia siasa ndaigwa andu marorura mundu urauga ri thirikari-ini no ri thirikari-ini no gwakinya ni gutika ni gusukuma maundu ni uretigira kana uthuritwo ni andu tariu kundu gugitwa Nyahururu ni itura-ini na muno rira deserve ko ri na constituency ingi and twarwagira tuko tukio constituency ino ya East Nyahururu constituency na tuheo Laikipia Central constituency at the moment Laikipia Central constituency yoko cover area ya Gobet yoe kundu itagwo Sarama yoe Rumuruti tucoketwo ni atu ku balance kwa tukiona ward yegemwe nigetha Laikipia East itigwo na wadinya Laikipia Central ikona wadinya na Laikipia West makome na ward ciao nego goda tumanya Laikipia East Laikipia East as it is omuthi yumete kundu gitagwo jikaze we umiririe kundu gitagwo kundu gitagwo Gobet ward twina Tigithi ward twina Umande ward Thigitho na Nanyuki ward ngai agigetikania andu aitumetikira gukorwo makihatukia BBI on basis ya mawega maria mari thini wa BBI uthii wa na mbere na ukuria constituency yo imwe yongererwo nitugakorwo tukiheria ward ya Gobet tondu Gobet niyo ekuite sub county ya Laikipia Central constituency koguo BBI igi ihinda ringi akinya ihatuke ngakorwo ngirungamirira andu Umande Nanyukie Thigitho na andu magwitwo Tigithi ward iria yoete iria cia matanya na kundu gugwitwo Sori kabisa uraria gikuyu wega na no wakoniri gikuyu kete deretwa ni soso koguo soso kuria gicagia andu baragie gikuyu gigathira na koguo ndi mugikuyu mutumia mugikuyu kanena nego wauga atiriri inyu atumia ni muheo mbeca women rep yes women rep ni tukona kigena gikoragwo gigitwo GAF affirmative action fund hano ta kindu gigitwo CDF na o constituency ukoragwo kio ciringi milioni 6 riu wewe na constituency 3 ohea milioni 18 yes ni ciganaga ni ate wikite nacio well like ajuge ni ndigiuga moka-ini ma mutimia na mutimia murathime gutie mbeca nini na gutie mbeca nyingi tondu ni nyonete andu ingi maraheo mbeca ginya cia constituency ukaheo CDF na mbeca cia kwituraga icokagio treasury proposal no ro magoginya ni guthondeka nigetha uteithia andu aku kira ni ndigiuga mbeca icio na ire nini hetwo ciringi milioni 1 pa constituency ya gukorwo tugitwara ciana citu thiini wa mathukuru na rugurwa basari I have concentrated na gukorwo ngioya ciana cia ndigwa atimia single mothers na thini aria akagũa mari kuria thi ngauga andu ingi ukoraga thini wa thirikari tondu tukona presidential bursary tukoragwo na CDF bursary ni gukoragwo na bursary rimwe cia county government kuria gwitu nyona county government kaingidio na makia na bursary cia thukuru no mwangi wa iria hau ni gwitu ni ari ngumo ni ndu akoyana CDF ni koyana kindu itagwo bursary so mwangi wa iria ni nyona county government kiheana bursary thini wa secondary schools and universities mwangi wa iria kira Murang'a Wagaidia no Murang'a ni dinari cia Laikipia die dona gwitu ikeano
Pesa cia gucokia ciana secondary school na university ni thini wa Ruguru county government. Ni ndona na ngamarĩtĩra nĩ marĩtĩka. In short kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ. To concentrate na githomo gya secondary na university na college. Na ni kurigetwo atirire o hanini tu. Wairie umaga Murang'a ukarekipia kwa basa. No, we are benchmarking with best standards. They know Mount Kenya region. At the county government ne iteithagiriria andu aria mena mathina ma school fees. Gukorwo magitwara ciana thukuru. Ndauga nie gwitu nie ndionaga Minister wa githomo agitanira mbeca cia kuhe andu kumahe mbeca ciitego cia bursaries cia guthi secondary school. Ndauga atiriri nie no ngamire kindu gitagwo affirmative action maria matiganeirio thini wa matura maitu thini wa githomo. Ndiroya ciana citu cia orphans, single mothers na ciana iria ciri na mathina kuria macinani. Mwana utakinyire kirathi gya kanana kana mwana wa drop ile out akiremo ni gukinya form 4 na arauga no ende gutwaro athi athomithio kothi. And therefore office yakwa na kindu gigitwo Ministry of Industrialization tukwetwo twina MOU nao ati mwana wothe uri thini wa icagi citu taundi acokiri ciana 60 wiki imwe rathirire dramacokie kundu gitagwo KITI, Kenya Industrial Training Institute thini wa Naikuru. Ciana icio ndiciragira githomo kama witu ngakurihira fithi ngakurihira irio na ga make sure ciana icio ni irahewa accommodation thini wa thukuru magathomithio ni arutani mari thini wa standard ya university. Mwana ko yakothi ya gutika fundi wa mai plumber wa thitima angi mathondekaga greenhouses aria angi ukoraga marathondeka njuiri aria angi ni uhoro wa waki uhoro wa guthondeka concrete aria angi ni guthondeka maturubari. Ngauga keo kire kire no ngihe jeshi iria ri mungetho Baraka iri mungetho Majengo iri mungetho Rikie na matura maria mangi kuria we umiririe jeshi no umwe ile mathomithio kothi ya moko tugaga wa moko ti wa ruthiomi. And that is what you've been doing. Na makiria uko tukihe ikundi cia timia mbeca jeshi to youth kumagurira car washes na guteithia timia kumethera hema kumethera indo mbeca nini cia kumacokeria biashara. Taru atimia kuria na nyuki ungithia andu twitaga mukawa twitaga area igwitwo mukawa ugwitwo guku gwa kina Gitumbi. Ungithie mukawa witagwo Tijoskaki. Miariro ugithie atimia ra marite miariro hakuhi na stage ya Dodo atimia maraga idothi mutimia uguthie o stock ya indo ciringi 500 thoko ya Nanyuki oke aretu indo twake hau kou atimia acio mekou aingi ao gutie mundu itanogorete na ciringi 2,000 cia kumucokeria gathoko corona kuma riria corona yaugiririe tondu andu acio mari kuria thi tungiremwo ni kumanyitirira gutie handu angi mangiona na makombete magatahwo makaguruka. Leo kire matigiti no mundu ngimeta amanogore na nie wira wakwa ni gukorwo ngimatacokeria grants cia kumonjora ona korwo ni mbeca nini ciringi 2,000 kana 2,000 na he gikundi ngetha tumateithie gukorwo makionjora. Thagio moshima ni ndona wina gikombe kina gatubia hau ambe ukude gatubia ni ndire na kindu ya ukunda tugicokereria ni ngukuria ciringi nyingi ciruma kuri account ya Laikipia. Twina Cate Waruguru mũmbunge wa county ngima ya Laikipia ndio tunakego kwa studio ciureiro kakwetukira 22488 ne horo munene. Taruo ke kuga mundu guki order ha mai-ine mayari thirikari itu kai mtakiriguo nitha turugamena jua kai sector thini wa tabarira ya kimuri tukoragwo tukiairia maundu matiganite. Index ya Kenya tutiaga watho ndugetigire Mathare nikuo kwina the best doctors Kenya yothe augo hora Mathare no ya Mathare wananchi tuge mujumbe arwara ne athie thibitari ya igicagi maria mekuo na maria meguka. Senate iraona te kuninwo na ni makuri andu mendaga kuraga senate nyambe juge ndi ndandikira president ndi ndandikira ni ngimenya uri andikira murikihirio tha thayo o ndumwe na wendani. The new View Sasa app. Download it today and enjoy so much more. View Sasa ni yako sasa. Ate moshimu kugate horo wa gogoyo tukuvata gogoyo on the road eh sade mugoka guchapa gogoyo uri keno
wikurukite uguo on the road andu manogoka kunogoka kwanja ngikoro kuite omwe muini wacio rehaga nyimbo cia ngogori ungi mwakata wa firirida piu good akiri ono acio andu mathikagiriria Sunday utiri kindu kingi andu mathikagiriria Sunday thank you and they have the time to listen ne gogoyo thank you riu ri wagwa tuhinge Tanzania muhaka wa Tanzania ani uhigo andu manjira kiri kuo tugira gaido kama iyo ni orutito ya guthukuma guku higo tucoke turore nako tukumacokeria tukumera we need border control matutesa muno kegwe we have very bad blood between Kenya and Tanzania Magufuli marori maitu maturaga amagiragia kuingira gwake rori ciake ni iringira Kenya under East Africa Community Agreement no ithu ndakwenda tuingire gwake tu ithu twina corona maratu haya ni wali horo wa basari hemro wajira he gwito basari ne heanagwo uyu ni kuria Nyeri uyu arauga Nyeri basari ne heanagwo kuria itaheanagwo ni thirikari ya county ni Laikipia ni uyu ratwira ati Nyeri one mahetwo ndigucia andu twagweta Nyeri koguo ndaga gituhure akiuge ati ni tweka ati he mundu wake ni uria uraria arauga ni uracira wega mucimo Cate Waruguru na ni wathiete kwa Raila Odinga by the way na wathi kuga tukire ni wa sanitize na watuka mundu wa baba na watuka mundu wa handshake riu twe hatha ici na neguo riu ninge ngeithi cironeka ta ciekire ati no murachati nake gutire ni themire gucokeria acokire ndokoma anjariria ino women multitask mbaya sana na uranyitwa ndirakwira kana twatera wa biochat riu ri good onene weka wega no wagithire kwa baba muthe ni uraigua ria ngeithire hira rugari mambo tuko wapi sasa tunaenda wapi kile ndio kama udingikwira as it is off air munene may not succeed mukorwa akiuga ndaigirira guoko gwakwa iguru ria ngania he better avoid that route arume macamanie kiwanja mundu uria ukwenduswa ati ni state kana state machinery twike ni werekira campaign ri ni akagũa ni jaragia ma shararuko ni ndiri psychophani ni jaragia kiria njui ni tuli kuda gutuma ya mundu asa ni ndi kuda gutuma ya mundu I can tell you the truth akomatiangia kureho ni state ucio randu wati ndio kinoganiwe no akagũa ona kivakidekire William na Uhuru campaign aliondokea moya endos mundu gwetwo Uhuru akigwa ona riu mundu ule kwendoswo atanguka mundu ni etware kwe jeshi mundu akaria na andu mundu athi akaria toria we waritie na andu Laikipia East jagia na jeshi ni we tajira kana andu mane gena gakuga kwa ni gakue acha atire mundu nikioroneka utari comfortable sawa hatire mundu na thina na riri dionete message ya mwihumbire muru dionete riu ni hindu gutumerorwo ninge director witu ri Kevin Kamauri he maundu atangika hindi ya gucagura bichari ndangikuigua hindi ya gucagura bichari kagatiri ni mundu well trained ni professional Cate Waruguru tuongerera atongoria ri tiguo tukuongerera garama ya mishara garama ya maundu mao manyu manene mitoka na nyumba iria nikio ndirakuria muheshi watu wana complain juu sai tuko na viongozi wengi alafu gutako propaganda unyitago wa ugacuria guo ure defend ure mwena uri kucokia kiuria aya cokia ri uria kiu ndi ndugicofia ngwendeire kiuria kiu ri na adu tuthite na bena guciarana adu ni ingi population especially in the mountain koguo nikio turongerera constituency eke gwire ndo ore mari ingi no guo marariha igoti na no guo mafataro mao mathi na mbere kuongerereka that's a straight question is a logic of if you over gukorwo mubugio mu ara represent adu ta kingara ari adu igana ngiri magana matatu makeria eu ngiswika ati mubuge gwa adu ngiri magana matatu na ciringi milioni igana rimwe ni ndu yo amwe bibia ni araira na Uhuru ni matwitire iruga ithuothe na ko twetagwo tukuru kana twitoro tukerwo support mundu ajira ati county ya Laikipia Kamau ne heanaga basari Cate Waruguru ciake aheaga agent ake muselio sio athira timo kire andu ni message atuma njira we ciaku ri onayaga andu aku no county ne heanaga basari
koguo tutige kuga ati county ndehanaga basari mbeca na makeana ije uga no manjire nasema no njirwa ko ni maheanaga ni ndiwe Awa dio no jero. Hemundo etago hemundo agucokeria ngatho kuga we mwena MP wa Girigiri Martha Wangari muri atumia ahinya amwe aria matetagira andu muno na muonekaga mugitwarithia maundu na mbere. No teteire raia. Gutetea thirikari no iri gucina. Kareki wajia kuhorera uguo kari wero atia. Gutire na ndo jige thimu othe tiwe thikiririe. Ndukihorerire muno gukira uria ukoragi mbere ndarigo he. Asa no you slowed me down, I'm listening to you. Kia digiuga ndugituka muteteri wa thirikari ina cifu wa miteteri. Chiefs and DCCs should take care of the government. Otigutika gatu wole mubunge we no inagarwa mugathe kiroko nginya hwaini wajikona ke kanunu nuka mutetera yeah. Okay haya emundo haya uyo arauga we akirigwo tondu riri is it true ati abunge hamwe na senators ati othe magakorwo makiria ya 640 yani ati mtakuwa wengi hiyo mzigo itakuwa kubwa sana kwetu? No, we are 290 constituencies. We are doing plus extra 70. Senate will do 47 and women 47. That makes it 14. There will be 54. This gender parity itakuwa 50%. Aya ginao tugakorwo andu mangiaona guthura mutumia orono mwe tugakorwo turi 360. Na 360 handu tarite kuri atimia thure na hari constituencies ici tugakorwo tugithura atimia. Kiria njui no ngwire for a fact. I spoke to both issues ici atimia na uhoro wa representation, you know. Agaja the way to redefine it is making sure atimia ne mathuro. No rugano rwa kugaga atimia metreire githurano gikwo nigetha maheo nomination is neither here nor there. Aya, thank you. Andu ni makena marauga uko sawa. Tucoke tuthiru siasa twende hizo. Agire kurikia turarikia. Acha uye kiuga raira na uhoro wa representation. Traditional propaganda igiriria ikoetwo irikuo. Aria ndagika igire turiki horo cio. Sawa. Yonea? Yeah, aya, tuyonea. All right. Very good. Thank you. Aya, ndramya tuyonea? No, I didn't know. I thought we are still going to commercial break. Aya, tumire tene na twacoka ngwirire aya. All right, thank you. Kamau. Thank you mwiroreri wakwa. Andu akuria nyakio dinarigano ni mukawa nyakio. Koguo turi hamwe na inyu muno. Na mundu gitoka mau ndona haha akicenga. Kamau digiria nje atwathi commercial break ndarera nje ni tucokire. No wega hari ciuri cia korwo anjuria. Kira ndigiuga ni ati there are two questions andu makoretwo makiuria. Kiuria kia mbere ni horo wa representation thini wa parliament. Na andu makoma makiuga BBI wona yoka ni gukorekire he murigo munene ni gukona atimia ingi mara nominatwo kuria ngejigwa makihana propaganda matwirage ati you know bunge ukora double decker parliament. Kira ndigenda kuga ni ati one Bururi wa Kenya population ni to onogirwa census area rekirwo irathira. It's like we are doubling our numbers o muthenya. Andu ni mathite na bena kurathimo na twana fiu na baitu gakora yabatite muno thini wa kirima. Na nginya na kure gwitu Laikipia gakora andu ni matuciaranite pio na Ngai agaturathima na bagithie kiingihaga. Na uri andu mari ingi no guo scramble for resources na uhoro wa kuheo services ni thirikari na guo koragwo uri na demand iri iguru. Koguo kia ndigiuga ni atiriri. Ugithi county ta Kiambu ri milioni ngima ya andu ri governor mweri constituency itagwo Ruiru kura ngiri 300 andũ maragwikiria kura ri utagutara aria moka gwikia kura thini wa Starehe constituency Nairobi na kuria kungiri ukuria rise ati kundu kura ni bedroom ya andu makiria ma 500,000 or even close to 700,000 kia turauga ni atiriri no tuhote kuheithithia Gikuyu kura ya Mugikuyu gitio toni ndikurwa ciene thuritwo ni andu ala Laikipia no ngamiriria andu ala mahete kura no gakimakiria moguo ndi mwana Mugikuyu na ndigaconoka gukorwo ngiuga uguo. Can we dignify our vote na namba citu tondu ithu twiragwo ni ithu bedrock ya kura ithu ni ithu twikagia kura thuraku ithu ni ithu tuheanaga kura block vote
ngoria atiriri o block oyo witu wa gwikia kura ri ni uhekekaga gitio thiini wa bunge kuhatukira kura iyo delegated wa he mubunge waku na niki andigiuga asa tondu wingi witu wa kinya thiini wa bunge wa bururi andu aria mari na kura nini makona mubunge umwe andu aria mari na kura nyingi let's say ta King'ara kana uthikuta kundu witwa Laikipia West constituency wena makiria ma andu registered voter 150 no we kura yaku ni mwethiini wa bunge iguru ria mubunge umwe CDF ikoragwo iganaine kana uthurito ni andu 15,000 kana uthurito ni andu 300,000 wakinya thiini wa bunge mubunge ni mubunge treatment is equal resource allocation is equal koguo kia turauga ni ati thiini wa BBI angikorwo ni mukwenda huduma ingire wega macinani ni mukwenda barabara tuongongerere kilomita iria irathondekwo ni mukwenda mathukuru matuike improved reke kura ehe ya mundu eheo wingi witu uheo gitio na nikio turauga one man one vote one shilling thiini wa BBI in short what I'm trying to say is this turero ati atimie ni makunominate thiini wa bunge thiini wa BBI tra propose extra 70 constituencies icigo ici cia bunge 70 ri niki kingigiria atimia marungame ni atimia igana tuli nao thiini wa matura maitu manominatetwo mangirunga moro nao ni atimia igana mareja matanominatetwo mangikorwo maraigwa mena ritana ria gutongoria koguo kiria ni ndingiuga akorwo kuri njira imwe ingituteithia kurwa na murigo ni ati atimia tuli ingi ni ithu tuciaraga twana tukarera ni ithu ara matongoragia kwa ya Nyakinyua ithu ni ithu tuko tuli frontline campaign ine ke tutangirungama na kiigo kimwe atimia twikira na hinya twehererie kinyururi giki tuthuri atumia tuingirie namba ya atimia nyingi in fact ite ici 70 irongererwo ibati gukorwo ikihurwo fru ciothe ni atimia marungame mathurwo ite icio so in short kende ageria kugania atiriri mundu uraigwa ena gatithio na BBI kamundu uraigwa ena thina na partners handshake ni atige kuhuthira njira ya ngungio ya kuhura bini wa jiko na propaganda ita na kureire kugate bunge ni gukorwo iri na andu ingi tondu ni kuongererwo icigo cia bunge 70 maraga kurora niki icigo ici 70 cia bunge irarehe mbeca cigana atia on point ikurehe CDF milioni igana rimwe ria 20 gicigo kiu kia bunge barabara cia kera ni gukorwo igikirwo hau ni mugukorwo mwina muteteri ungi extra urithiaga kuhangania na keki ya bururi iria tigagwo haha rugongo tondu kuri andu angi kuria macinani mata understandaga mbeca cia thirikari na keki ya thirikari nene to gicigo gia CDF tubeca tu tunini tukaga twa ciringi milioni igana rimwe kana igana rimwe ria 10 reke ngwire ma mbeca iria nyingi itigaraga thiini wa national government uthie ministry ya girigasa uthie ministry ya barabara umeutaru mbeca iria ciri rungu rwa CS masaidi cia barabara ni ikirite tubeca twa mubunge araheo twa guthie guthondeka kera barabara twa kera twa milioni 20 na no ngwire kilomita ringi imwe irabatara kindo milioni 2 gukora igithondekwo koguo ni kuga mubunge ucio akao ni athondeka tu barabara twa matura twa maram no ikire kilomita 10 thiini wa mwaka mugima wa thirikari riu turauga atiriri corona baitu ya ingi hari tukorwo turi na jeshi ya kuigana thiini wa bunge wa bururi ri niki giki tutangihetukia thiini wa bunge kana senate angikorwo kura ithu angikoyo ni ithu tukorwo tukiihuria irebe na ni ithu aringi good na kurikia turarikia na no njuge muhera tondu ninge kuria ntwacoka riera-ini koguo nenda gucunga muhera no ndo gucokia riera-ini itakwaratete ona utukatikiro ndo muru woiga kana weka ene ngoda ugi uhoro ri no kiugaga uhoro ri wari uhoro wa insecurity koretwo Laikipia. Well, the riguga kore gwitu jokinya bejokirie gatho thirikari nene tukona county commander ura twina kikuria Laikipia or hamwe na county security ni makoto makiuta wira mwega na juge ngahi hairi ikoretwo irikwe ni thite igithiaga thi. However no juge ati thiini wa ministry ya interior mwire na kirekaniro na andu akundu gugwitwo Matweku kundu gwitwo Rufere kundu gwitwo Maran na kuria mihaka-ini itu yothe na andu a Baringo na Thamburu na kundu gwitwo Isiolo kuhota gukorwo tukihingura security roads na bemwe barabara iria cikure iguthiragwo ni itoi guthie kuingira thiini wa ngurunga-ini na meguti-ini guthie kwitha barabara icio no nginya gikorwo cigicaririo mbeca and affirmative action nigetha tuhote gukorwo tukihingura bururi ucio keri njuge thigari ni tuhoete na tukongererwo thigari polling stations ici twa bunge ni maruta wira mwega Laikipia West and Laikipia North gukorwo magituhingurira borithi na niki andigithi na mbere na kuria thirikari ni ati tutige culture ya kugaga tureka disarmament kana andu marathie gutunywo mishinga kana kwiro macokie mishinga kia thayo na undu ucio wathira makehera tondu riria thirikari yaumira githaka na cio itoi ni gucoka
icokaga thini wa mĩciĩ itũ ikambia ukaguteng'ura githeri na ngima magikuaga ng'ombe citũ koguo kira ndingenda kuga kwera ikari itũ akwera Laikipia Western Laikipia North kwina mwihoko na thirikari tuguthi na mbere na kumurungamirira na ngwihoka na nijitikitie cases cia insecurity thini wa Laikipia nikoretwo igikuruka haya Mama Simba no ate kawe migambo iri he wakoragi horeire ningo wacoka wa peak ndimere ugwiciragia tutire riera-ini no kaingi andu ni mariganagirwo ati uri wira-ini waku mundu ya wira wake na seriousness yake na mundu wothe ni akona brand yake ya wira ndingigukora kuria muci ukoragwo horerete na ni muci ngo horete takanyau ndiko maundu ngigura ikombe kia ndubi ngoragwo njinde horereire no gwakinya ni siasa-ini ri maundu ma ni menda gukoma kiario na magithingatwo na njira iria yagirire with seriousness iria yagirire radi safi he mundu wa kurora oguo auga Mama Simba huyu wa Laikipia nimemwangalia hivi yani aguthimirwo gwakwa na rais uria urarie kigiothe auga huyu ni wa Maniu Teka njuge kaundu kamwe athaki a mibira ni andu ega no matikoma feelings matiruaga ta ithu no maro wakabuchai andu amathiaga tiga rimwe Gor Mahia guthuka mageka na ati tondu ati ithiru tikoma undu thiini wa maundu ma mubira no siasa ni kwa andu mahitanagia in short kira ni ngwenda kwira andu itu ni undu ungirikia uhoro wa 2022 ndeto icio cigworo haria kando twambe twitikiranie ati ndirabatara resources mashinani na njokirie thirikari ngatho na njokirie na battalion ya William Ruto tondu thiko ici mahonokete furufuru makarikia na makauga ni mara support BBI na ngikoni to kuiguithania hari uhoro wa kindu gigwitwo resource allocation uhoro wa kuga yake kia bururi tuiguithanie uhoro wa kundu kuria kwina wingi wa andu tuongerere constituencies tuiguithanie mbeca ni ibati guikuruka kuria mashinani tuiguithanie MCA ni abati gukorwa kiheo mbeca cia kuruta wira kuria mashinani na tuiguithanie ati no nginyagia mundu ahotwo thiini wa githurano tuitikiranie wewe inuke na kororari na bemwe kana ari na baigire umwathi state house ucio ngianegera office ya opposition yathie ahorerie ndeto ciake agwetere githurano kiu kingi akiroraga thirikari maundu macio tungiguithaniria tugukorwo turi bururi umwe ndagika imwe tu ni no twa mix maundu mere BBI na 2022 iturahitia arume macamanie kiwanja-ini guti mundu gutuo president Nairobi mundu ni ikuruke gicagi-ini na ndimere ndimaririkanie mwai wa Kibaki gutie mundu aigirire guoko kana agikira campaign mundu raigwa ni enda giti ndageterera Uhuru wa Kenyatta mutwe campaign na guti Uhuru wa Kenyatta mutwe president guti mundu gutuirwo president thini wa maofici maitu neguo watu wakanyange mashinani ndagika imwe tu ni tuongerero 1 minute only Kate waturaga kambe ya Ruto wari front line yes we kwa jani wokaga na na fudo kiria nene fatura kambe omuthere wa mauga atine marahonokire agafurufuru what happened no kila digiuga ni atiriri William Ruto ni murata wakwa uria Raila Odinga ni murata wakwa and by the way baba quick recovery turakuhoera hone uria Uhuru ni murata wakwa Musalia Kalonzo na wengine kila digenda kuga andu rimwe ni madifaga kana mugakomutie gwithania na tu principles twire tutatu no siasa itiko makasiriko siasa andu mathiaga kuringana na ni objective iri kwiriho thaici na nie haria ni twahitanirie nie na andu aya ni gutuika ati turerwo tuongererwo mbeca Laikipia makauga matirenda mbeca na nie muthenya uria ni ndakuukiirwo ngimenya ati wona ndathingata conversation ino ni tukaheo constituency ngima mbeca ni ikongererwo Laikipia turaheo ciongerereke na 50% na ati ithu ni tukaheo nafasi ya gukorwo tugiskurivert to presidential tume presidential system to gukorwo tuna hybrid system kana tuko tukiona nafasi ya bunge gukorwo makiruga gukorwo mari ma ministers hindi yo ni ngimenya oro hindi no andu itu matuika ni magukorwo makiririkanwo ni Ngai ihinda ria keri njuge kuri Ngai wa ihinda ria keri andu atwangatanga horerai mutige chuki nyingi mutige fitina maundu no kahora abai tunyitane na inyugo kotwa tukie BBI ndeto cia 2022 wanaume wakutane kiwanjani asante regi muno mheshimiwa Cate Waruguru in fact Njoroge wa Githiji ni wakodirikanagia ati we ni Mama Simba na no akirega kuga kana we wa Manchester United kana we wa Arsenal makijetereire beni dutigane nao Njoroge no kugeithia twarie thutha eva Njoroge no kugeithie ninge na watu rate siasa itiendaga makasiriko akura makasiriko so wewe kuwa na pande yako no make ukorera ira na Uhuru manyitanite makiruta wira hamwe neguo ore Uhuru manyitanie na mundu gitwo Ruto makiruta wira hamwe kogo matigatike surprise ni ndirinde kuruta wira na anybody uri okuka ahe ndiro njega andu ala Laikipia na atwirora atuteithia kanira
Raila kana nĩ Ruto kana nĩ Musalia kana nĩ Kalonzo ũrĩa andũ aitũ magateithĩkĩra kũu nĩkuo mũtumia athiaga kũrĩa andũ ake marahũnĩra na ũngĩhonera gwa kĩmatarĩ kwa mũkui wa gĩrake rĩu nĩ ndagũtigĩra Njoroge wa Gĩthĩnji o kũrĩa mũkarorania Mwesh nĩ ndakena nĩ gũkuona mambo rĩu ekwa njori ũrepresentaga jeshi ĩno nini jeshi ĩno ĩkoragwo ĩkuo mũno ĩkoragwo roju ndenda gũgũtũma nĩ handũ hetagwo Mare ndĩkũĩ Mare ũgĩthiĩ twarathiĩ gwĩtagwo tigithi hetagwo nawe hetagwo atĩa ũgĩthiĩ Ngarengiro Mare ũgĩthiĩ nginya Matanya ũgĩthiĩ nginya Matanya rũĩ rũu ti akĩhũire nĩguo andũ acio mena thĩna mũno wa maĩ he mũtumia mũrata wakwa hau Matanya etagwo nyina wa Ndĩritũ mutumia shabiki waku muno na shabiki wa Inoro aranjirie mucecimwe tondaigwa ni aroka ari onoka mwire ma aturorere ni njui maundu macio ma mai ni muramaririria na ona kwagia ngo ni gukitukia uguo ndaigo atari uhoro wa BBI ni kuhituka ri ati party ni gukorwo na party imwe ya east na ekorwo central imwe haya farafara ndako ni mwakite kuma hau mare nginya haria ramuri ari nigetha umire farafara ya ramuri aguthie muigari ndira arika kugo maundu macio na maundu like njuge farafara iri in progress irugamite ntondu gutirari na mbeca na ni ukuririkana murimo wa corona woka mbeca ciothe cia development ni cia heririo twabe turwe na murimo wa corona no de maitho muno in fact ona twarikia Inoro kama uni ekirega muno ni kunjukiria tene ndathio gwakera ndathie kuona DG wao nigetha twari horo wa farafara yo na farafara ingi kundu kugwitwo Umande kuma kundu gugwitwo Juakari kumira nginya maili 6 na ndu farafara yo yakwira kuma Ngarengiro thiete nginyagia kundu gugwitwo Kairigire inyitane na farafara iria ithiete nginya kundu gugwitwo Shalom kia mwisho tondu turoka kwariria maundu megi horo akurimira wendo na maundu mangi matiganite na mutumia ungi ugukoha mutarani ndenda gukwira wariria horo wariria atumia na iritu nini aria maritigira kwiyumiria kuoya iturwa na kurugama tondu ndungiheo na nomination iyo utayumirite kire digira iritu itu na atimia itu you stand to lose nothing hari kurugama giti tondu kindu kia mbere niguo mbeca ni ikuhuthika na andu aya itu we ni we thiringi ni mendete kumeria gucina jeshi keni no ngwire undu umwe ndathurirwe Laikipia itare na mbeca wiyumirie kuri andu mari aria kioneki giaku na andu mangigwitikira makuige ngoro-ini ciao haha ni makoragwo makimenya ici ni mbeca twaitirwo ni mundu fulani ayete mbeca ici thirikari-ini no yo nake oka ari na vision andu ni magukwe nafasi ya kuruta wira koguo kira ndingira airitu itu na atimia itu tafadhali angikono onega kari ga gwikira ngari maguta tubesa tonini twa gwikira poster umira na gutinde ng'ombe ciri cia nyinanira nyeki wiyumirie tondu ona no wage umuthi no Ngai rucio ni wa ihinda ria kere ni agakuririkana rucio one kindu kiria kia mwisho ni giki no atimia matigetigire na ithio thini wa kia magitu kia Jubilee ona ciama iria guthi na mbere na guturwo atimia kane wa ODM kane wa tangatanga kane wa thirikari kane waku kavira mutumia ni mutumia ciama citu no nginya ciwajibike metikire gukorwo makihuthia murigo ya mutumia gutikane ya guthuru. The last question nigetha ngurekererie thie wanjire na ira mwingi muno kuria mwena wa Laikipia guthi kuruta ni horo wa riri tucokete ku concentrate ni mundu gwitwo ng'ania marashidana na ng'ania no issues cia mwananchi mathina ma mwananchi makaga kana mwananchi akaga handu niguo tugaga kama unia ututa kiugo kiu kia Gikuyu mathina ma muingi kana mabataro maria mari thiini wa community mahumbakagirwo ni siasa cia ngucanio gatagati ka ateti no gakora kaingi egukora riu ni individualistic politics na riu politics icio cigatuma maendeleo makoro magini ni hanini taru ngejoria thina wa Kabuchai thina matungu gutire ndo aikari acio mathina maria maragera gutire mundu mathina gutina ngaziwa mathina ma London kana mathina ma Hell's Gate kora komrata itinda wa Virginia ati ni ng'ania marashidanaga no mathina ma ndo acio matina yumiria nigetha turikie tondu mathama maitũ ni mathiru ndigiuga ithwe muingi to ni ithwe thirikari in fact muingi na raia wa Jikoni o thirikari no nginya gitu cenje approach na maundu maria try expect atetia itumuke matwaririe for example kiama kia Jubilee ria twikurukire kuria Hell's Gate twaugire we are committing ourselves ko tukaririo horo wa welfare ya rutia wira mahua no hora ma ukoma kiroro misara yao koguo angikorwo campaign tool yaku ni campaign tool yege maine na permanent solution kana gukorwo tugicaria kionia kia mathina maria magikoretwo magithira thini wa community ri
hindi ono ngwira ucio ni mundu wina kiongo kiega Thank you no angiko tugukorwo tukiaria no muraihu no muceke no wina mbia no wina ngari nyingi no uguragira andu murati na hwaini maundu macio koraga ni temporary ugucinwo kiroko ukore uri hathara na nginya maundu ngi ni kuhe ndagika ithatu twaria na Kate reke ngurekererie nigetha nawe undu ari tugukorwo tukiaria na riri na murito Jane Waithira ni atuthomithirie ritwa kabeti na gutira kabeti tigakaga ukuite ti wale ngenda thikiririe kabeti ni gatu thutha kahinda gatari kuraya ni tukirimira wendo muthenya wa Friday asante thank you very much Thank you very much indeed.